Riu Simon Mwangi Muthiora nĩarĩkĩtie kumbũra the latest update ciĩgiĩ Mirugi Dishon and also the death ya Pastor Elizabeth which has been under investigation, kuria augĩte atĩ rĩu Mirugi Dishon nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ na gũkũ nĩ Makadara Law Court to answer to the charges ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth. Na oho Mwangi Muthiora athiĩ na mbere kumbũra atĩ borithi nĩ marethana na other suspects who are also persons of interest gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa Pastor Elizabeth. No kwa ihinda rĩrĩ Mirugi Dishon nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ Makadara Law Court, na oho nĩaugĩte atĩ ever since Sunday he has been in the custody of police. Ever since gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth, Mirugi Dishon akoretwo in the custody of police, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo akorwo agĩkinyio igoti-inĩ where he is now facing the charges. Na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri Simon Mwangi Muthiora arekereria kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akiuga Dishon Mirugi has finally been taken to Makadara Law Court to answer to murder charges, police pursuing other suspects. Na nĩ ndeto ciagĩtiga Akenya makenete mũno nĩ kuona how the police have been prompt and fast ũthuthuria-inĩ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa Pastor Elizabeth. They have been quick to action, na angĩkorwo Mirugi Dishon already is in court, magakiuga rĩu hena mwĩhoko atĩ nĩmegũkorwo makĩmenya ũma wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth. Na oho Akenya nĩmacokeirie Simon Mwangi Muthiora ngatho cia mwanya mũno for this updates and also his great work, na gũkorwo agĩcommit gũtigĩrĩra atĩ ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth nĩciakorwo igĩkinyĩra Akenya and also kuma keep updated and also gũkorwo agĩshare widely ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth, na oho kũrũĩra kĩhoto gĩake kĩonekane. Akenya makiuga nĩ makenetio nĩ wĩra wa Mwangi Muthiora, na oho magĩthiĩ ona mbere kũrũĩra kĩhoto kĩa Jeff, na tũkehoka all shall be well, maũndũ nĩ magũkorwo magĩthiĩ o wega na ũthuthuria nĩ gũkorwo ũkĩrĩka na tũkĩmenye what really happened to Pastor Elizabeth. No kwa ihinda rĩrĩ Mirugi Dishon is currently nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ Makadara Law Court.